Gwetagwo Tuesday kana Jumaine. Mweri thano hindi atwari anini ri. Imwana iria twacerana ciria cietikagirio guthie tuthenema twa kiharo ri. Yoka mweri thano igwa mweri thano ni muthenya wa facture film. Ona matigeta facture. Maita muthenya wa facture riu agweta mweri thano ndarikana uria maugaga no ndenda twariririe uhoro wa riri. Maratika kacira kara ira ga guthie to power. Ni kanjitie kurituha kidogo na nikarahera ira headache. Na headache yara ira imana na maundu matatu. Wa mbere ni challenge kana ni uria atengeretio kuringana na gatheti andikite the challenge mounted by the deputy president William Ruto yo ni undu mwe uria Raila no nginya ngero ire ya mbere Raila agiria kuruga akirikia kuruga yo ri akorengi ya kucaria no running mate wake tondu haha hena mundu uguka wetagwo Kalonzo Musyoka na no nginya akenio na iganire na kuo kuria kungi ona tugithi page 12 tondu niho cigotenderio makiria ri kwina andu maretwo akirimaine na nio agikuyu agikuyu aya ri ona no macuthiriria atiriri gwakura ira turona kinigetha tugikuhe kura na angehitia age kuneana Mount Kenya ri riu Ruto ni akagia kura nyingi na uhuthu kura cia Mount Kenya. Undu ucio ngeniriri ni twaguo horo wa Raila kugia na kura cia Mount Kenya andu ake marauga atiriri angigia tu 30% hari kura igana akona kura 30 no imuteithie no icio ni akuona haya undu ucio ngiura muria mutwe ni ucio wauga wa running mate hena undu akoretwo agitwo akirwa ati ni project ya thirikari kwaja wakere ni running mate kura kwetire running mate no a make kana a break rucoka tuthi ku running ku project ya thirikari atiraira ni kure hwarehetwo ni thirikari project yayo undu ucio ndi no nginya onanie tiguo haya Raila ri ekweherania ati na maundu maria thirikari ya Jubilee itaneka tamu ya keri iria akoretwo akimisupport haya undu ucio ngeniriri interest ya makiria cia matwendi ithondekete Azimio Oka Alliance haya undu ucio ngene kutigira ati kiama giake kia ODM ri ni giakigia na abunge ainge kana senators ainge nigetha aingira bunge ri agikona jeci aingira agithurwo atuke president ri agikona jeci ya kumugitira ndagagituke wa kuhagurwo na mweri umwe andu ara iraria maramwikira kambini maraiga maratargetia akinye 30% gitaroini kia Mount Kenya which is 1.8 million na tondu Mount Kenya region ri ina turatarirwo county 10 ri turo county 10 ciena kura milioni 5 na 800 nicio Meru ina 700 Tharaka-Nithi ina 230 Embu ina 330 Nyeri ina 490 ndiratara icio cia iguru biu Kirinyaga ina 378 Murang'a ina 628 Kiambu ina 1.2 Laikipia ina 260 Nyandarua ina 360 na Naikuru ina milioni 1 na ciothe wataraniria county ici 10 ndagweta kuria gikuo giki ingi na kuria gikuo ruthio miro rwa ikuroragio na njira nene ni kura milioni 5 na 800 he mundu ratarara ira kamura atiriri nigetha ugia na kura icio ri urenda 1.30% utume ndugu na andu aingaingi akuma gikoyo-ini wethe Njoroge wa Githinji wethe Kamau wa Kang'ethe wethe ungi tumagwete andu ta 5 kunao aria meguguteithia gwetha kura cia agikuyu wongerere ndugu ya kuna agikuyu aria marakuma wongerere makoma ria ingaingi nigetha wonekane kana ni gukiona kura icio urenda 30% no ni turero haha ni mundu etagwo Professor Macharia Munene arauga haha President Uhuru Kenyatta ahitukirie Raila akiwa ni Raila arekwenda ri ni ekugia na some positive impact tondu andu aria marari na mathangania na ni diehard Uhuru ri riu ni maronire kuria Uhuru arenda umenye president no ari andu ake diehard riu acio ni huthu ni makahera ira kura ciao hera thina ungi uriku tathomera fourth paragraph fourth 1 2 3 4 fourth column sorry yeyo ni column uthie Mr Odinga nina bere ya kigo vulnerable Mr Odinga also has to battle to retain his support at the coast western among the Maa community in ogatidio gicaria kura cia Mount Kenya ucoke na kuria na kurathegenywo one na niwe mugunda uraga na ki na rutere mundu aya mugunda uraga na rutere mundu ndagatinde agioka gwa gikuyu muno gutwetha orirwo ni ake aria matuira mamumaga thutha no hau kianda Raila arauga angigatuika president wa bururi ri ni akahurira thimu president wa Uganda Yoweri Museveni ahurire thimu president wa South Sudan Salva Kiir Museveni
ahurire thimu president wa South Sudan Salva Kiir na prime minister wa Ethiopia Abiy Ahmed niki nigetha riri agitire counties iria cihakaine na mabũrũri macio county ta ya Turkana tondu miici yumaga na kou mabũrũri macio igoka kuhura andu aitu kuria Turkana kuiya ng'ombe na kuiya mahiũ mao na kumanyarira taru kwaga ugitiri kwa bũrũri wa Uganda party imwe ri na kwaga ugitiri bũrũri wa Somalia ri wa Somali ri na South Sudan ri na Ethiopia party imwe ri nigutumaga andu mena mĩcinga magaikũrũka ku magoka guku makaiya na makoraga andu aitu magacoka makorira ku na makahe nginya imaramari ici cimwe tondu tiothe imaramari ici ciyaga mahiũ tondu tiothe maiya mahiũ imaramari cia mahiũ ri kona mĩcinga mĩega nginya gukira borithi ni kuratuikira ati Turkana kwi mai maingi muno nona na guku thi iretwo Aquifer Aquifer ni mai makona rea ya mai maria makona guku thi ati mai macio marabatara tu technology ya kumagucia na kumatheria na mai macio no mahuthike ni Kenya yothe makiria ma miaka 70 no mahunie Kenya mahuthiro ma mai over 70 magithie miaka 70 ri tondu mai no recycle ri you can recycle water by conservational methods koguo mai ma no matuhe mai bũrũri wa Kenya forever tondu mai mau mambata igũrũ to nginya maria bata igũrũ macoke maikũrũke thi koguo tungithondeka cycle yo wega na tu conserve wega ri na maguthirwo technology ria yagirire no tukona mai forever ni araturire twihũge Ruto muno tondu Ruto ni araranira kindu kiretwo empty promises ciiraniro itagakinyanira tukirikia no ndeto ici nigetha tuthie ndeto cia Ruto ri Kalonzo Musyoka haria page 13 ni aratariria uria kurathire nigetha tondu arugite ni agutiga ningo support Raila ni araheanite conditions akoiga agikone guthina mbere support Raila Azimio la Umoja cenjio ritwa atia Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party ru ria raihio guo niki nigetha akenio na tuona haha ni umwe wa andu aria marenda gukenio tondu angekuhera running mate na kwa Mount Kenya kunegene na kwa Mount Kenya ru hathia atia hau ru ni hakwa ri he maundu merita hotanagiria gukenia Ngai na gukenia mundu ndingĩota gukenia na ngenia Ngai niguo ru Kalonzo ri arenda wakenio atiaga gukenio ni eguthie ni aragikenirio kiama ni kiracenjirio ru kiretwo Azimio la Umoja One Kenya Coalition ria cenjio gwa rauga ndiganeire cenjia iriri inawezekana ikiroke eterie herio hetwo One Kenya riu marugaga Azimio mugacokia One Kenya tondu tene marugaga Azimio andu magacokia inawezekana na harari mugambo wa Raila hau inawezekana ru herio ni sawa ni gwacenjio ni tutiwe gukana ati ungi ni gwacenjio ri arendaga ni gwathi ugu arendaga ni gwathi uria Kalonzo arendaga marito ni macenjio slogan ni cia cenjio niki kingi arenda gicenjio tutiwe ni ekuga no riu arauga atiriri ni iganeire na riu ni campaign ukorwo agika ya kwendia Raila na raiganeire riu ni kwendia Raila riu no timu turamenya gukana kiundu kiriko kingi tutiwe no ni arauga horo wa running mate ri ucio tikiria muno ya ucio turamutanga tuthi kwi Ruto page 3 yes arauga atiriri maguta bei ya maguta ni yathi iguru muno fertilizer ni yathi iguru muno garama yo turo ni yathi iguru muno niki tondu kwina andu maretwo cartels and state barons state barons Little baron nyona likihudhiro muno kuria Raya kiwa baron na tukialia ni ngoda kukirora wega tonda nigua drug baron o thathiana mbere ndorage kiwa baron Kenya guko gwito bururi-ini kwina andu maretwo state barons baron wega tarora baron ni baron meaning tarora twire nikuga a member of the lowest order of the British thire kuhuthagirwo kuria no guko ngitwa kurora ri is an important or a powerful person in a specified business or industry a very important or powerful person mundu wa bata muno kana mundu na uge na hinya muingi
riu acio ati nio meguko gwitu na makatels Metro State House State House State Baron na makatels andu mena hinya muno a thirikari tondu state wajiri ni thirikari state ni thirikari state ni furori ko government na state state ni furori government ni yo thirikari state ni mundu kana ni just the furori Kenya riu ogwe ri so state barons Kauni karari. Ona niko kaita kau state baron. Would you call yourself a state baron? Aya rikora tika state baron ya yari. State baron ya mare kirugo maro ya bia cia thirikari bia cirire gagwo a Kenya manywa maguta. Ndezo ciagirie kunengerwo andu aria mendagia maguta nigetha me cushion tondu matingendia thogora iguru ni undu wa EPRA. Umenye EPRA ni yekirire thogora. Undu ngiongerera no ni rathi hathara. Riu ruto arenda atiriri andu acio mendagia maguta ri twirwo ni ya full disclosure ni aya maraguneka na subsidy eno tondu iraniro subsidy ya biashara na 39 billion 34 I think 34 billion cigoko ikirihwo una no uyu who is this amedagia maguta riu acio ni areta katera tungimenyithio maritwa ni organiko makatungi makahihi ni no nyende maundu mage makanagirirwo tumenye ni aya mahura biashara ici Kenya etigwo na maguta megoro taru geti ogero thirehe maguta ona container ona lori imwe ya maguta kuma Mombathari takire mwanda nchi wa kawaida ongehota maguta moimaga ko maima mafuri ma Middle East na Kenya Russia na Ukraine no maige turuta kwa arafu kwa arafu ri Waarabu ta Saudi Arabia maguta maingi muno Waarabu ni wengoni Waislamu haya riu tokyo horo wa fataraitha no ni ragwire bei Minister wa Agriculture ni aragwithirie fataraitha Njoroge koguo ha ni hakirigithia no kuratikatire many farmers have failed to plant because the price of fertilizer has moved from 3,000 to 7,000 per 50 kg bag but kiumia githiru gatheti ni ratwira atiriri ikonia riu ni riragwithirio bei rirarutwo 7,000 ni Minister wa Agriculture Peter Munya riroka riu 2,800 but with the rider that only registered farmers will benefit from it and with a cap of only 20 bags per each the earlier price haya tuikare o kwa Ruto page 4 na ni kiama kia UDA kuratweka ona kuari hakinya ni ithurano cia wa muranire it will pose a logistical and political nightmare for Ruto logistical ni mathafu ni ukota gwikithia tondu kuratikire UDA de gwikithia githurano kia governor guothe kuratika atiriri kungi kutigitio kuna yano kwi kumaiguanire gwika kundu maikarite the makagia na kindu gireto consensus edia kuria ni kuhuthika that's day ni gwegeka ithurano cia nomination tari uri tau turero ha atiriri kima kia UDA ri giko gikithia ithurano 12 cia governor ithurano 12 cia governor one county 12 haya ithurano 19 cia senator koguo hena kundu kungi gutegwe ko senator ithurano 27 cia woman rep ithurano 128 cia bunge icio ni bunge ndakwira na ithurano 892 cia MCA iyo ni logistical nightmare no ni mebangite tondu ni mahotete kwandika karani 100,000 aria magekithia ithurano icio na matana thi gwikithia ithurano ri no nginya matureinwo tondu ngiandikwa wira wa ithurano na ndui no nginya menya nginya kurutwa atia mekwamba guthie gutureinwo thiko 2 mweri 11 na mweri 12 ni ri hindi iyo mweri 5 ni Thursday no kimeke kenge Thursday ri roka nigetha matigire ati ithurano cio igakorwo free fair and democratic he mundu wetagwo riri he mundu ugwitwo Jubilee turaririkani uria gwathire hindi ya Jubilee 2017 na andu ngi ni metigirie kana maigure guoya muno tondu ithurano cia wamurani cia Jubilee ri ni ciambire igikanjwo ni tondu wa logistical failure rugure tigirwo undu no wicokere kuria kwa UDA na hindi yo kwa Jubilee uria warugamire ithurano icio ri ne Ruto hindi ira gutwikaga andu afata muno maimirwo tigiti magikio njata Kabogo gavana wa Kiambu na Kabado na ndung'u wa Githinji Moses Kuria ni ariga kwaria na akiuga atiriri tari ungikoni urafinga risi wa Homeri ni urafinga ndende nyorori
ni urafika Rigathi wa Gachagua ri na ni urafika Kimani wa Icũng'wa ri no gukorwo na fair nomination ni Moses Kuria woriri taru ukiuga ni urenda tigiti wa UDA Kandara ni urenda tigiti wa UDA Mathira correct ni urenda tigiti wa UDA Kiharu na ni urenda tigiti wa UDA ni Kikuyu no uwashua te gukwa na fair nominations kende kiuria kirio ni mundu gwitwo Kuria Moses Kuria na ni wakia magia CCK okay so wetera tutigukiona ndu turaria na maiga ni megugithondeka tutigetera tuonera mageka ithu ira tutikukirora kindi kiuria kiega it's a very genuine question no the best thing that tigugetera tukiona mageka atia hau ithu ucio niguo wira witu no mundu gwitwo chairman wa UDA National Elections Board aretwa Anthony Mwaura arauga atiriri ithurano ciao itikahananio na ingi ici cigakorwo cire credible mundu ndagetigire gugithio ithurano nonire cia ODM iria kiro na machine kuria Taita ona nyingi ni gutiriretio ona ici page 6 kiama kia ODM ciao ri iria kiro na kiria na gutouch kuria Kwale na Taita Taveta na kuni mararekirie niko ciatirio komata page 6 akiri hoturi page 6 ri kwati katrere ODM party umothe niguo irathi na mbere na gweka mucemanio wa aspirants a Mombatha nigetha manine fallout ahead of the primaries that had initially been scheduled for tomorrow ciarĩ ciĩkwo rũciũ no iramba gũtĩrio rĩu andũ mambe macemanie nĩ kũrario Njoroge tondũ handũ ha gwĩka ithurano ici infiltrate thĩingĩre gatagatĩ tondũ kũratuka gwĩthũ irenda gwĩka atĩrĩ rĩu rĩmwe nĩ marerwo kamũtangĩiguana ona tũhonokie rĩrĩ mbeca cia nomination tondũ nomination nĩ ĩrĩaga na tũhonokie maũndũ maingĩ nigetha tarĩu nona Nairobi ĩno ndirona nominations igĩkwo Nairobi ĩgũthi consensus andũ aingĩ arĩa mekũrũgama Nairobi rĩ nĩ kwario gũkwario na ira gwatinda mĩario ndũkanjũria ndĩramenyire nĩ kwario kũrario rĩu nĩ yake makĩrĩkũ ciama ciothe iria ikũrũgamia andũ Nairobi ciama nyingĩ iria i Nairobi tigwĩka nominations nĩ kwario kũrario Njoroge tarĩu niĩ nawe kwa nĩ tũracindana tũkarĩrio kũrio Njoroge ndũgwagwĩre Kamau ndũgwagwĩre Njoroge na nĩkakiuga atĩrĩrĩ rĩu rĩ na niĩ rĩ nĩgetha nginya hau nginyĩte rĩ ndahũthĩrĩte indo ici na ici nĩguo nĩ mũkũnjokeria indo ciakwa haya arafu mukaheki nĩ tũgakũne thirikari 30% tondũ na atangũtuĩka MP rĩ mũkaneke nĩ tũgagũtua ambassador mũngĩkĩhe kamũcara gakwa ka MP kamĩeri 60 rĩ ndũngĩ nayo mbia cia mũnengerege kamanjĩka ũtakĩrĩ cio nĩ ũgacinda na nĩndikĩtie kĩrĩa ũngĩcokerio nĩ kĩrĩa ũhũthĩrĩte no ndũngĩrĩho in advance no tũtheri tũrĩa ũhũthĩrĩte rĩ na ũgetha kĩrĩa rĩ tũno basi meciria makwĩona ndirarĩ mũheshimiwa ũngĩrega rĩ nĩ ũtigũthaithwo ũngĩrega nĩ tũkũra nĩ ũrĩ gacira handũ na gabairo ke haha aya ũgũthaithwo mĩario tigũthaithwo ũngĩtũritũhĩria rĩ na ithuĩ tũtigũkĩritũhia ĩni haya waritũhia na ithuĩ tũritũhia haha nĩ tũiguane tuelewane nĩ wajira state baron tini ndaiga hena ndeto cia kĩha page 8 page 8 ndaiguire tha mũthuri ũyũ rĩ nĩ brother ya Guyo kana tiwe nĩwe brother ũrĩa nĩwe should be tatuĩria wega mũthuri ũyũ rĩ arĩ na ciana ciake tũmahatha twĩrĩ tũirĩtu moimaga kũrĩa Garissa mathia Mombasa nigetha tiwe o nĩ ũngĩ ti wa Guyo ũyũ atwaraga ciana rĩrĩ ciake cia irĩtu nigetha mathomere cukuru ĩtagwo Sheikh Khalifa nĩ thukuru wĩ ngumo mũno mũno nĩ Garissa kana nĩ Mombasa rĩu moimaga Garissa kwao mathiĩ Mombasa nigetha ciana ciake interview cingire Sheikh Khalifa na nĩ twana tũrahĩtũkĩte mũno tũirĩtu tũrĩ na max 400 rĩu rĩ magĩgĩkũra mathiĩte magĩka interview magĩthi magĩka interview magĩcoka rĩ metana river rĩ mũtino na tiga ũguo no menye ndereba ũyũ rĩ ithe na ciana ciake igĩrĩ
Magicoka makihe andũ eri lift. Koguo ngari yarĩ na andũ aigana? 5. Othe makuire hau. Oima pole sana. Ndeto ndacio ni ndaigua tha. It's a very very sad. Ile tu twake tu hatha. Niki hakina na muno. Mundu akua gutiri kindu kiuruta muciari akwite na ciana ciake. Tondu kaingĩ muciari wa muthuri ni wagire go protect ciana ciaku na ciaku nawe. Imagine. It's a very very kwaja igire cia tuiretu. Haya tuthirere ndenda gutwara Makueni DN2 page 7. DN2 page 7. Niwe kindu gitagwo bito. Bito, niwe bito. Bito ndecio Bito. Cia gwaka DN2 page 7. Heo ko macietaga boru. Boru no igotongia. He mundu ura uciremaga kuria Makueni. DN2 page 7. DN2 page 7. Okay. He mundu uhandaga bito kuria Makueni. Niwe athukuma mbia cigana mwaka? Million 50. DN2 page 7 ndaciona. Ati athukuma ke? Million 50. 50 million mwaka na kurima bito icio hapo ni ciakire boru na uria ciekaga ri wahanda tondu kaingi ici ni cia munywa mai muti wa blue gum wa uhanda ri riria ukautema uyu umwe ri ndukana munya githuki kiu ni githundukaga riu icio ni cio besha arimite eka mugwanja between eka mugwanja na eka 8 cia bito theri na ni muhea besha nyahea mite no mai ni atigire ikia emenini kuma hu agetiga ru ekaga ate okaru cikatemwo na no rufito rumwe ndagia atia endagia gatagati ga endagia 65 goko mugunda-ini no rwathie thoko rufito rwendagia igana rĩa 50 ni kire ciegoro muno kire cio cihuthagirwo kuhacata coka ikahuthira bito cio ira muingi muno ona nikomboragwo ona kwi riu andu mataguraga bito warikia gwaka na cio ri gakomborithia wira ni muingi wa cio bito riu ngikona kamugunda ngihanda ri tarima miti ino ina besha citahana besha kaigitikaga mwaka umwe gukura ikura na ihenya muno yagaga ni rai kura na ihenya nyona ata ikaranga kidogo riu arauga atiriri no ni irethu bito miaki fuhia ona mundu no ikia mwaki kou mundu ra wina kiunuhu na kia mwaki kahia na kuyuo smuggling kuya ici andu moka gucitema mathinda cio no ni indo ci besa muno acirimagira kuria kwao Makueni Good. Turekirie gatheti yo how tugicokereria ntukorora gatheti yake ya The Standard. Thank you. Good. Bia iria ciothe nguhete no mwaka ugucokia or every coin gutire thiri etaumbukaga. My husband has told me everything. Nini gwiraje mohoro wama Maruga gake nacio thiko cia muici mananyitire kimuriki. I will make sure he pays for this. Ni 40 weyonere kibindi giukite gia ithagariene umuthi thiini wa View Sasa umenye rugano mbere ya andu othe. Nyitanagera na ithuĩ mitambo-ini ya Inoro TV tugikurehera matema